Riria gwatuka Aikari na onjoria tauni-ini ya Kerugoya marekora nduma-ini ndumanu kuona kwa ihinda ria mieri iri riu tauni ino ikoretwo itari na matawa ma barabara. Tuko tutirabota kuruta biashara wega tondu tariu ona igekinya thaa imwe mundu ni mwitigiru ni ukorwo bingite wira no ria tona matawa ni ugukubota kwendia utena guoya nginya gakinya thaa ithatu thaa inya very comfortable. Nduma yaingira o mundu areciria uria angitithia mirango na kuinuka gutanatumana hamwe na kuhotomia wonjoria. Nduma ino no itumite kugia na ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Ici ni wambiriirie ringi wa kuiyagwo guku na bindire matawa mareka ati marawaka guku ni tuonaga uteithio munene ona makiria ni ukubota kuona mundu tondu tariu nginya tariu utuku ndungibota kuthira barabara ino ni undu barabara ino ya Saidi ni ikoragwo njuru muno. Kuma twaborerio matawa ni twarire mathina muno anake ma bikibiki tondu mikora itirenda gutwona bikibiki wigo twakua mundu tutiramenya kana ni mukora mara kira tukoragwo bikibiki ikethiaga. Ihoya ria Aikari aya ni korwo honge iria ihutanitie na uhoro uyu cio ikinya ria naihenya niguo matawa maya macokio mahote guthie na mbere na miturire yao matekugiika. Ugakiuria tondu kwagia nduma tugutwikania nginya kura turathi na njira iriku ni tungihoya ihoya hari urio utucugurika maundu-ini maya atwikirire thitima nigetha kundu guku kugie na utheria at least tuhote guthiura kwagiriire. Tauni-ini ino ya Kerugoya nikuo gukoragwo na mawabici na motungata maingi ma thirikari. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Waagagu wa Mwangi.